Akiaria thutha wa igongona kanitha-ini wa PCA, Joshua Matejo mwena wa Limuru ari tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari mwena wa Limuru. President Ruto na thiriti yake maugĩte wende gũtiganĩria gũtereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire, kuona we ndarĩ na guoya na inegene rĩa ciũra iria citagiragia ng'ombe inywe maĩ. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango ya kubadilisha Kenya haiwezi kusimamishwa kwa sababu ya watu ambao hawana maono. They cannot stop us from transforming our nation. Ruto agiũkĩrĩra mũng'ethanĩri wake na ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, akiuga Rigathĩ ndarĩ na kĩoneki na mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ, kuona augĩte angĩgathurwo ta president nĩ akarũgamia mũbango wa waki wa nyũmba cia thirikari ũrĩa ũraheithia andũ ethĩ mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Mtu mwenye atakuja kusimamisha program ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 1,600, ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Huyo ni mtu ako na maono? Huyo ni mtu ako na mpango? Huyo ni mtu ako na akili? Hau kabere marĩ kanitha-inĩ ũyũ, athiriti ya president makinyita mbaru mĩario yake makiuga tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ithiĩte na mbere kuongerereka cigĩkinyanĩrio nĩ thirikari. Therefore, Your Excellency, when many of us as leaders from this county, we say we will shut our ears to the noise, we will close our eyes to the distractions and remain focused on what we promise the people of Kiambu, Your Excellency, we are very resolute on that. Heri kuishi sijui na nani kuliko kuishi na mama mkorofi. Pia nikafikiria nikiwa nimeketi hapo, heri pia kuishi na fulani ila kuishi na bwana mkorofi. Maugĩte gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmacokia na thutha na gũtũma mariganĩrwo nĩ itanya rĩao rĩa gũtungatĩra a Kenya na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria mamerĩire. Wageni wameongezeka, pesa za kigeni zimezidi, vijana wetu wamepata kazi, na kwa hivyo tunasema rais wetu ametushikilia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.